Welcome back Muroreri wa Gikuyu TV, nijitagwo Rafael wa Kirito aka Kamau hana tabarĩra nĩ thũgũrĩ ya nyũmba na mĩgũnda, na ndĩraigua nyihĩte mũno nĩ tondũ wa Mawega Company Limited matongoretio nĩ bwana Njenga na bwana Ndonga arĩa mokĩte gũkũ na nĩgetha matũtare na matũmenyithie mũno makĩria hihi nyũmba ici andũ maraka Siramu-inĩ rĩ nĩ ciagĩrĩire gwakwo kana itiagĩrĩire. No gwatuĩra ndaigua mũnene nĩ atĩ thirikari ĩngĩbatara indo icio ciao mokaga magakumomorera ona ũngĩkorwo nĩ wakĩte mũciĩ mũnene atĩa na ũkorwo na biacara nene atĩa, thirikari ibatare makũhe notice ya gũthama no gũgũthamia. Tatuire kwa gũkorwo ta rĩu kũndũ ta Kĩberarĩ thirikari nĩ ĩrĩga gwaka nyũmba nene mũno, nyũmba cia ngoroba kũu cia komborithagia andũ iria thirikari cirakirwo nĩ mũndũ gwĩtwo Madam Waigũrũ. Nĩ kuga tondũ kwarĩ Siramu rĩ nyũmba icio nĩ cia thirikari ti cia mũndũ. Icio nĩ cia thirikari. Icio nĩ cia thirikari nĩguo. Na harĩa andũ mokĩte makegwatĩra rĩu hau ũguo. Rĩu ndiũĩ kana andũ aitũ nĩ mageria kuona ũgwati ũrĩa ĩhotwa mahe rĩu na real example. No ũkorwo wakĩte nyũmba ta no thirikari rĩrĩa ĩgatua gũka gwakĩra andũ nyũmba ĩgoke momore ĩyo yaku ũrakĩte yake yayo na no ũgathiĩ hathara. We nĩ ũgathiĩ hathara. Na koguo bwana Ndonga advantages kana mafaida ma kugura mugunda na kambuni ni marĩkũ hihi? Faida ya kugura mugunda na kambuni nĩ nyingĩ mũno tondu no ta hau wa gweta handũ acio rĩu marakĩte Kĩbĩra. Okay, sorry, na mugunda wĩna gĩthimi. To mugunda ũgũre mugunda na kambuni no ko nĩ mugunda wĩna gĩthimi. Rĩu advantage ĩrĩa ĩkoragwo ĩho hĩndĩ ĩrĩa wagũra mugunda ta gũkwa Mawega Company Limited nĩ ĩkoragwo ĩ nene tondu nuona ta harĩa kuma Siramu no tuĩke rĩu nĩ wagĩa na plot yaku ĩrĩa wĩna title yayo. Handũ hau nĩ ũkwamba ũrerere mwana waku na agĩe mũtugo mwega tondu kũrĩa Masiramu rĩ ũngĩrora andũ aingĩ nginya mĩtugo ĩrĩa ĩkoragwo ĩ kũu rĩ ciana nĩ ikũraga itarĩ na njĩra njega mũno tondu rĩu nĩ ũgũkora rĩngĩ mwana he irumi igwire ciarumanwo kũrĩa hena ndeto araigua rĩngĩ ikĩinwo nĩ andũ hena ndeto iria tũiguaga andũ nĩ manyitagwo ngeta. Rĩu maũndũ mau nĩ ũgũkorwo we nĩ weheranwo namo na mũndũ ũyũ nĩ egũka kũndũ rĩu na ikare ta andũ arĩa angĩ na ahote gũkorwo akĩmenya nĩ gũthomagwo nĩ gwĩkagwo maũndũ ma bata na andũ arĩa makoragwo magĩikara. Kwoguo kwĩna advantage nyingĩ mũno tondu hĩndĩ ĩrĩa wegwatĩra ũkorwo nĩ title yaku na nĩ wagũra plot ũkoneta kwa Mawega rĩ title ĩyo wanengerwo no ũhote gũthiĩ no kuombe nayo handũ karũni no ũhote gwaka. Ona waiga ngũkũ ciaku hau gũtirĩ na ndeto ciokora kwoguo nĩ ũkũhota kuonjorithia no rĩme okorwo nĩ ngũkũ ciaku hau ũguo no wige mbũri ciaku kana na ng'ombe no wige. Na kĩndũ kĩrĩa waka okorwo nĩ nyũmba ta icio tũraiga cirakwo Siramu rĩ waka nyũmba yaku nĩ ũramenya no ũngĩgakorwo ũtarĩ gũkũ thĩ ĩno rĩ ĩgũtũra hau na gũtirĩ mũndũ ũkamĩeheria nyũmba ĩyo nĩ tondũ nĩ yaku gũtũra hau na nyũmba ĩyo nĩ yaku. Kwoguo rĩ kwĩna faida nene mũno hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ wagũra kũndũ gwĩ gwaku na rĩu wagũra kũndũ kũu gwĩ gwaku ti kũndũ gwa thirikari na ti kũndũ kũu tũraiga gwa squatter. Rĩu we nĩ ũramenya maica maku we nĩ waiganĩra wega no riumaga kũu ũgĩthiaga mawĩra-inĩ maku na ciana ciaku nĩ cigũtũra ciugĩte haha nĩ haitũ na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũmeheria handũ hau. Kwoguo kwĩna maũndũ mega mũno hĩndĩ ĩrĩa mũndũ atuĩka nĩ agũra kũndũ gwĩ gwake tiga kũu gwa squatter. Bwana Njenga faida ĩno nĩ ĩrĩkũ ndĩmongerere? Rĩu rĩ nĩ nguongerera nyambe njuge atĩ na nĩ ndithega ngĩmera haha nĩ tugaga kaingĩ mũno tũkaiga atĩrĩrĩ nĩ harĩ kĩndũ kĩa mũndũ na nĩ harĩ kĩndũ gitũ na nĩ harĩ kĩndũ gĩa thirikari. Indo icio ciothe rĩ kĩndũ kĩrĩa mũndũ ũyũ thorĩte mũno na kĩ atangĩthiĩ kũria mũndũ kĩũria agĩka ũndũ nĩ kĩndũ gĩake, nĩ kĩndũ gĩakwa tondu we wĩna kĩa gĩaku wenderio nĩ Mawega. Wenda gwakĩra kona ĩrĩa nĩyo gwakĩra, wenda gwakĩra kĩrĩa mwana ũyũ wenda gwakĩra gatagatĩ o ũrĩa ũkwenda gwĩka we wĩna authority ĩrĩkũ. Rĩu ngakiuga atĩrĩrĩ haha mũndũ akũrĩkia kũmenya indo icio kĩndũ gĩakwa kĩndũ gĩa thirikari kĩndũ gitũ arĩkia kũmenya ũguo na nĩkĩo tũramahingũra maitho rĩ tũrenda mũndũ wothe agĩe na kĩndũ gĩake na nĩgetha rĩu ege atĩrĩrĩ onake gũkĩrwo atĩrĩrĩ najivunia kuwa Mkenya ena Gakenya gake kanini atangĩkora itinga rĩngĩ nĩ Siramu erwo notithi nĩ rathirire nĩ kũringa na kũringagwo kwa njoto na kũringagwo ũtukũ atangĩigua atĩ nĩ gũcinirwo nĩ mũndũ ũrĩa rĩngĩ mũndũ nĩ maheirwo kotonda mehere mwene mũgũnda ũyũ watunyanĩtwo nĩ arenda kũingĩra akanengera andũ magacina nyũmba icio ũndũ mũndũ atangĩona maũndũ ta marĩkũ. Ũguo rĩ
he faida nene muno Raphael ya mundu wothe erutanĩirie na niho mawegera ingirira ya kugeria guteithania na andu aya ithu tutikoretwo na operation ino ya gukiuria atiriri mundu akomaga ku ukomaga ku tondu handu haria urakoma mwiroreri na Raphael hena bata muno tondu angikorwo ukomaga handu hangioka kuhurwo na itinga ndagika yothe ri ukomaga handu hangioka gucinwo ndagika yothe ri na wina ciana na family yaku ri family yo meigite ta mai meiroto-ini riu nikio ningitara mundu wothe wi Islamu-ini na ni arona kanyamu oke guko kwa mawega tujadiliane agie na kanyamu gake ati ona ageikara haria ni kuonjorithia ni akite thabina yake kamuru kuria ati kungihiuha guku ri no gutengera kuria kiatia aikare oguo niguo ingiuga bwana Raphael na mwiroreri andu mahinguke uria turamacanura mainge uhoro ucio maingire matuini na ni gwitikia ni marakigua uria turoiga na makimenya faida icio ndongaiga na icio ndaiga mahinguke mutu mecirie ndaririkana uhoro wa tugithoma twi cukuru tukiuga atiriri ni tukoragwo na basic needs na tukorwo na basic needs ithatu ya kana ni kuongerera twambirie kuongerera itagwo education no tugaga ya mbere ni irio urie wihumbe no kome etiguo koguo handu haria urakoma hena bata muno hena bata muno we mwiroreri ugikorwo handu haria urakoma ndagiko yothe no haguthwo na ringi no hekwo uru ciana ciaku ndwarera na njira iria yagiriire undu ucio no aguo no ukorwo ukiwiciria muno na njira nene particularly kio turakuria ukomaga ko akomura komaga kwa nyina ambia gwibanga na kuha mirigo athame kwa mamu wao kana athame gwa gukombora athie gwake na ekugera Mawega Company Limited riu ri bwana Ndoga na bwana Njengari ke bwana Njenga atuhe horo atiriri slums ya twali andu ya maikara guku slum dwellers atwageria muno kuroregoreria muthenya wa muthiri ni moka na no mukorwo na no tuge ni makona biashara njega no mage muigana wa mbeca kuringana na mbeca iria ciagiciba ngiuka nigetha mote kwigwatira plot low income earners andu ya monaga tubesha tunini bwana Njenga Mawega Company Limited mateithagiriria atia gutigirira ati ni megira na plot bwana Raphael na mwiroreri agikorwo he kindu Mawega ibata nakio ni andu ariku ni andu acio na nikio taruo na maofisi maitu ri tumaigite ku tondu tutire office tuigite muthaiga kana tukaiga Karen tondu andu aria twibata nao muno ni andu aya itu anini mahote kwambata ona maje gukenerera gutuika andu a Kenya ona makenerere ruthiku thate itarathira kerwo rehe mbeca twendaga muoroto witu munene ni gucenjia andu aya anini matuike andu a bata na matuike andu matai kunyamarika me bururi-ini wao na nikio ithue Mawega Company Limited gutire mbia turarega tugaga atiriri muthweri gaga atiriri akiri ni mari we woka ri woka na hakiri ciaku ri tuke tutukanie na citu tuikare metha-ini ri ni tukuhota gukuruta Islamu-ini tuike mwene indo ni tukuhota gukuruta kwa nyukwa ugie na gwaku ni tukuhota gukuruta kombori-ini ugie na gwaku bata kwira gwatiriri bata ni itariri guka ri rikorwo rina ndundu uke tucokanie Mawega tucokanie nawe ndundu na ni tukugia na njira ya gukuruta thini wa maundu matari mega maukomaga oguo utahingitie munire kimamu kiayo kigathondeka na andu acio ni wega muno tumere bwana Ndoga na bwana Njenga kurio komaga ono ngikorwo ukomagira gitanda kihana atia na ni kwene tigwaku bwana Ndoga ukomongerera atia low income earners nigetha matuika party ya Mawega Company Limited kindu kiria ingimwira inyuĩ muonaga tubesha tunini na andu aya nini especially andu aya nini mutari murambiriria ringi gukorwo mwina ciana irathie ma secondary kana university hindi iria mundu atuika ni akinya kuma miaka 45 guthie na iguru ni tugaga maita maingi andu acio matihotaga kugura indo tondu hindi ciana cia ikorwo ikiingira ma secondary na ikaingira ma university koguo no nyende gukuria we mundu munini
uri advantage ino ya Mawega Company Limited tondu hindi iria we woka thiini wa Mawega Company Limited ithu tuticaguraga mundu atia hana atia kana onaga mbeca cigana atia hena mubango tukoragwo twinaguo we wonaga tubeca tunini ni tukwiraga uke tugie na kiriko nawe na tugie na maandiko nawe ati ni mbeca ciakwa nyonaga ukone 500 mweri kana 1,000 mweri na mbeca icio ciaku tugukuigira wega muno hindi cigatuka ni ciakinya ciringi 120 ithwe uturie broti na no broti tugakuonia kana wakorwo wina ciringi 50,000 ucokanirie hamwe uke tukuonie no thi na mbere na kuriha na tutietagia mundu mbeca o mweri ni tuli kindu gwitagwo pay bill na no uke ni tugaga no kono 200 urona ugoka na tugakuhe receipt uige 100 maku meri mbeca ciaku ciakinya 50,000 kana ciakinya 120 tugakuonia broti ni tugeretie guteithia muno andu acio anini ona tukamandikira mwarimu waku matara uria magire gukorwo makionjorithia na tukomonia uria mundu onjorithagia na tiri nginya agacoka gutuika mundu wa kugia mbeca andu ingi aria matukoretwo twina miaka 10 tukoretwo twi wira-ini uyu wa migunda ni mateithikite muno through Mawega Company Limited to mundu utari wacokaniria milioni akamiona i hamwe ni mokaga na tukamenderia broti 300,000 ihinda ria mwaka umwe akamendia maita meri kana maita matatu akona milioni yake imwe icokaniria i hamwe koguo no ngwire uke kwa Mawega Company Limited na ni tugaga guthie kuona migunda ni free koguo gutire kindu ukurihio koguo we ungikorwo ni ukoragwo wina murata waku na ni umwiraga tuthie tukone mugunda ukona ndarenda ringi muthie mukone mugunda murata ucio menye ti mundu uraguteithia to ni tugaga maita maingi thiini wa guku thino gutire kindu kia bata ta tiri na mutumia na ciana maundu mau matatu mau ni makoragwo me kindu kiria kia bata muno thiini wa guku thino na riu no ngikwire uke guku kwa Mawega Company nigetha uhote kuona tiri bana cheka andu aya na turageria muno kumaruta ukombo-ini uyu mari wa gukombora ri na riu ni moka na mbeca ici nini moka na 50 na ni tukumonia migunda Kamuru kuhitukira Mawega ugi riu kuri utacokaniririe 50 ni otoro ni bwana ndonga moke na mundu kirie na kio meri matatu magana ciringi 200 nginya cikinye kindu 120 to na okari no oka 120 herea gakinya ni tugeregie ikara miaka ta iri acokanagiria ciringi 100 ria 20 wamuonia plot ri hari agoka athure plot ya mbeca kurikanire mukaiguanira niguo nema oka thura plot iri akathura ri mukamuhe ihinda rigana atia ria kurikia kuriha riu bwana Rafael na mwiroreri ithuĩ muoroto witũ ri ni guteithia andu aitu maima nyumba-ini cia gwika atia cia gukombora na matige gukoma kwa manyina mao ithuĩ andu aria othe tariu customer citu ciothe ni ciui ungiuka wiyarie uke ona tungikorwo tuheanite mwaka umwe kuriha broti agreement itu nawe ithire uke utwire ni tuiguaga ona taire turae na andu maraninite mwaka turamuongerera mwaka tondu riri muoroto witu munene ni kuena na andu aitu aria marenda mundu urenda ithi gutikire gukubatithagio uria wikite atia wiririte mundu uraigua operation ino ni kumweheria kuma ukombori-ini imutue agia na gutuika gwake kana atuika mukomborithania mundu uraigua fiu ndekwenda gukomaga kwa nyina ni oke no kaithue Mawega tutiriganwo nake tondu twacokania ndundu twi hamwe no muhaka tumurute kwa nyina kana nyumba ya gukombora kana siramu na agie gwake tondu ni ngwiragwo na kaingi ona ngumo njega ni twendaga gutiga to wira tu nginya ona ngumo njega bururi uyu kaiga muthenya umwe hari andu maturutire wira na andu metagwo Mawega Company tubetomboke nini murori wa QTV ni tugucokereria ino ni tabarira ya thuguri ya nyumba na migunda nyitagwo Rafael wa Kirito aka Kamau Wahana na turugamirirwo ni Mawega Company Limited na namba cia Mawega Company Limited ni 0791 290 830 kana 0791 289 958